tukirungia handu hetagwo nginya Kahuro na igithie nginya Githagara na tugicoka tukiruta bara haria Kahuro tugitwara kundu gwitagwo Kiaguthu na igithie nginya Nyoka na bara iyo ni twarikirie tamu iri ingi yakwa ya mbere. Barabara ino ya Murang'a Kiria-ini ni moyo ni yakwamite kana yari na marima maingi muno. Tamu ya mbere tukirekebisha igekinya nginya Gakuru Mugeka na riu turacoka turamirekebisha irathie nginya Kiria-ini sawa sawa. No ni njui andu aria maumire na rugongo magereirio njira ya Kigeto-ini tondu barabara ino ni hinge maita maingi ni raikorwo hinge ni undu wa haria hatuikire hindi ya landslides. No already kwina contractor urathondeka bara ino ya Murang'a Kiria-ini na ni turaria na Kenya eguthe makiria niguo bara iyo hingurwo yanjie kugererwo. First time ni twathondekire bara ya kuma Mukuyu guthie nginya Rukotwendi kuria Kambirwa na guthie nginya Merina na gwa Thamaki na tugicoka tugithondeka ya kuma Huhi guthie nginya Muthigiriri na guthie nginya kundu gwitagwo Merira na tugicoka tugithondeka Muthigiriri guthie Kambirwa na bara ire ya Marewa. Wira ucio wothe ni twarutire first time na tugicoka tugithondeka ya kuma haria Murara DICK igithie nginya Kagaa igereire Gathaithi na guthie nginya kuria Kagaa Ndagweta. Kuri na bara ya kuma haria Kahatia guthie Gathaithi nayo ni njega. Guku tauni gwi bara ikoretwo igithie na mbere na ni nyingi. Kuria Mumbi ni tuthondekete bara, Kandundu, Kambwe ni irathie na mbere, kuria Mukuyu ni kuu uguo ni tuthondekete bara kuria Mukuyu, kuria High View estate ino haria hakuhi ha mai ni tuthondekete bara kundu kuingi na hari bara ikoretwo tugithondeka ya kuma haria Kabuta guthie Mitundu guthie nginya Kigeto-ini ni tuthondekete miena iri igatigara hau gatagati na hau kabere ni turi mitwara kuma haria Mahua-ini ithie Ititu na ithie nginya haria Mitundu. Hau kabere ni tuguthondeka bara iyo. Ni tuthathondekire bara ya kuma haria Maragi guthie Karindundu guthie nginya Kamwembe-ini already ni nyue 200 na kuma haria Ndikwe guthie nginya Kiria iyo yothe ni nyue na ni moyo ni turathondeka bara ya kuma ha Fauro guthie nginya Mbari ya Hiti guthie nginya Gitiri na kumira nginya haria Gatuya na already ni rathie na mbere. Ni turathondeka bara ya kuma ha Kayahwe guthie nginya Mucungusha guthie Gacaru na twathiathia ni riumira nginya Mbombo niguo tu connect Kiharu na Maragwa uria kwagiriire. Kwina bara ya kuma haria Gaitheri nginya Thoita ona ko ni karathie na mbere ni is short road imwe ndiragweta ni bara itari ndaihu na no turithondeka bara ya kuma haria Githambo guthie nginya Nduru-ini na guthie nginya Githiga mwena wa Kangema. Barabara iyo nayo i mutaratara-ini o undu mwe na ya kuma Nyoka Kaganda primary na guthie nginya Kaganda Nduka-ini na undu mwe na ya kuma haria Githambo factory guthie nginya kuria Gatara. Kuri kundu kumwe itanagweta ni undu wa mahinda no ni ngwenda ngithie kurikia tondu ndikwenda kwaria maundu maingi. Gwete uhoro wa githomo. Ndindi Nyoro ndangiri mbere yanyu tiga ni kirathimo kia Ngai na Ngai rimwe ni ageragira miena mingi no ni nyonaga githomo ni njira imwe njega ya mundu gucenjia maica make na njira ya naihenya na nikio thiini wa Kiharu hari maundu maria mothe tureka nginya wikiri wa thitima ni njui ni muonete matura-ini. Hari undu uria tuigaga mbere muno ni maundu megie githomo tondu githomo ti maendeleo ma riu ni muthingi wa maendeleo nginya ma rucio na matuko maria maguka na nikio thiini wa Kiharu ni tuheanaga bursary cia kawaida. Tariu Sunday ni tukandirira kanitha-ini andu aria me boarding schools na universities and colleges ni mtukumera maihurie bursary next week. Lakini hari undu uria ungenagia muno githomo-ini guku Kiharu ni ati tunyitanite o kuma tamu iria ya mbere. Thukuru citu ciothe cia Kiharu cia muthingi ciothe 112 thukuru icio ciothe ni tuthondekete na ciana ciothe cia Kiharu ikinyangaga irathi ciana tairo guku thi ni kunyorokia. Oho maundu-ini ma miako ni twambiriirie thukuru cia secondary njeru thukuru kindu mugwanja kuma haria thi kirathi kia mbere na kurikiriria.
Hari mwe twambiriirie etagwo Gikuo Secondary School ikuria mwena wa Gikindu Division. Thukuru ucio na ni mweru uratwarire ciana mugwanja university kigeranio kiao kia mbere gia form 4. Nitwambiriirie thukuru ungi haria Kambirwa, au mbere nitwambiriirie haria Gitaro, nitwambiriirie thukuru haria Gakurwe, ndirehoka ni ukoya arutwo very soon haria Kambwe muri moria, na nitutanyaga kwambiriria thukuru mweru haria Gathaithi Upper Primary School niguo ciana itigage guthie kuraihu kuria Kaganda Secondary na aria kiri Maria Gatara tukona ni harakireirie muno. The other thing, thiini wa thukuru citu cia day schools thiini wa Kiharu iria ciena arutwo makiria ma 10,000 na bucket thukuru citu ciothe kindu 65 ongerera nginya icio njeru. Mwana wothe wa Kiharu thiini wa Kiharu masomo bora program mwana arihaga ciringi o 1,000 peke yake guthoma na agathoma akaria thukuru, I mean 1,000 per term. Reke njokere tunyite wega. Mwana wothe wa day school Kiharu, mundu wothe woka thukuru ya day school guku Kiharu arihaga o 1,000 peke yake, na hari mbeca icio akaria thukuru kuma Monday nginya Saturday aria makuhota guthie thukuru Saturday, na tigitheri mufururizo ni kamucere maita manini gatheri, na Friday ya mwisho wa mweri magakandirwo cabaci makaririkana Christmas uria koragwo ikarite. Na programu yo nituonete ni ongereire grades Kiharu ungirora kigeranio kiria kiriga kiria kiraumire, na igacoka o programu o yo igaturehera andu aingi muno akuma kundu kungi marathomera Kiharu. Twina ciana makiria ma 2,000 marajoinire Kiharu mwaka uyu, andu akuma the sub counties guka guthomera Kiharu tondu githomo kina raithi, na ithuĩ tukauga mwana kiria koragwo na bata nakio ni githomo, na koguo mundu wothe wina tata wao kundu kungi ni tuge ta riu ni ndari tata kuria Kinangofu kana tata ungi wahikite kuria Kianjai kuria Meru, mundu wina mwana wao wi kundu kungi kuraihu oke guthomera gwa tata we kana mama we kana susu wao kana guka wao guku Kiharu, mwana ucio ndoragio kuria muciari wake ikageria kura, ona akingiraga kirathi akariha o 1,000 o imwe tondu mwana kiria na bata nakio ni githomo ti horo wa kura. Hari Kiharu masomo bora niturambiriirie tabarire ya gwaka laboratories thiini wa day school citu iria turauga ni kurikiria ugi wa githomo deepening knowledge, na ni ndiraraunjire muthenya wa ira laboratory 8 iria igwakwo thiini wa junior secondary schools. Iyo ni phase ya mbere na ni complex tikirathi kimwe na wira ucio urambiriria immediately tondu mbeca icio ciriho. Hari thiini wa tabarire twina revision books cia ciringi milioni 10, imwe ni ikinyite mathukuru revision books na iria ingi ni igukorwo igikinya ni tondu mutabarire iyo ni irathie na mbere. Na wa muico niguo njite MCAs aitu matugeithie hari o tabarira iyo niguo tugie na gutengerania guthoma wega. Mwalimu uria subject yake yatuika the best improved thiini wa sub counties itu cieri Murang'a East and Kahuro sub county, arimu acio aria the best improved per subject, na utora mahe trifo makaikira SGR magathie kinya Mombatha magethambira hakuhe wiki ngima magacoka makaikira ndege ikamacokia kinya Nairobi iri motivation. Na hari o tabarira iyo hari wodi citu 6 Kiharu, na muthikiririe wega, hari wodi citu 6 Kiharu hari o tabarira iyo ya Kiharu masomo bora no yo tondu tutinge support na CDF ni gwetherera turetherera o mihuko-ini niguo tugie na motivation njega thiini wa per ward. Turoya principle uria the best number 1 in every ward, na tugacoka tukoya the best improved. Koguo cio ni principles 12 no umwe arari o mihang'o-ini ingi, koguo turoya 11 principles acio turamagirire kwao micii turamatwara nginya
JKIA kuria airport maraingira ndege thaa ici tukirahunji kana tukigraduate Kiharu fanikisha principals 11 a Kiharu day schools aria the best and the best improved per ward tukiaria na inyuĩ haha me Dubai. Maikare Dubai kĩndũ thikũ ithano macoke tumaikirie ngari o mũndũ atwarwo gwake mũciĩ na nginya kĩrĩa makũhũthĩra mena kũu no ithuĩ tũramarora nĩguo matikahũthĩre mbeca ciao mathiĩ meyonere thĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩka wega na gũthomithia ciana citũ wega na nĩguo tũgĩe na motivation ya andũ gũteng'erania gwĩka wega na gũteng'erania ũhoro wa gĩthomo. Na tondũ last year no twarĩ na tabarĩra ĩyo, principal wa Mũkango secondary nĩ athire Dubai, na tondũ ndangĩracokire Dubai no ningĩ maratuĩkire namba ĩmwe, na tũrauga we will never punish success. Ona principal atuĩka namba ĩmwe mĩaka yothe tũrĩmũtwaraga nja wa Kenya o mĩaka ĩyo yothe. Na rĩu tondũ tocio nĩ athiĩte Dubai last year tũkĩaria na inyuĩ haha ekũrĩa Malaysia, tondũ tũrenda andũ mateng'eragie na njĩra ya gĩthomo, maũndũ nĩ kũnyorokia kana nĩ atĩa Kate? Nĩ kũnyorokia tũnyorokie Kiharu. Asanteni sana. Rĩu nĩ ngwenda gwĩta mheshimiwa Charles Masigo atũgeithie na acoke introduce to our other MCAs nĩguo matũgeithie tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ twamwĩra tũtikũmũiga tondũ mũthenya nĩ wanyu kũrĩ magũthiĩ gũcerekea na family. Karibu sana Masigo. Thank you muno.